gutĩa maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩa mũndũ. Na Reverend Maina rĩrĩa tuonire nĩ ararumirĩrwo nĩ akũrinũ na andũ batarĩ akũrinũ rĩ, tũtieciririe kũmwamũra, niona ndoĩ nĩ mwamũre. Na rĩrĩa ndeka ithomo gwa akũrinũ nĩ okaga ngona aikarĩte hau agĩthikĩrĩria, na tũtiaririe ũndũ, no aikara rĩ nĩ okire gũtuona na agĩtwĩra rĩu rĩ ihinda rĩakwa na ikinyo rĩa kwamũrwo ĩ, na Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũkũnyamũra. Na twakĩhoire nĩ mwaka ũcio ũngĩ okire, na twakĩhoire na Maina na tũkĩhoya Ngai tũkĩmũria kana nĩguo. Twaikara tũgĩkĩonana rĩngĩ tũkĩrana ithuothe nĩ tuona nĩ Ngai ũrenda, na tũgĩkĩrana na Prophet Maina ũkamũrwo mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa gatano, na nĩ ũmũthĩ nĩ gwakinya. Na harĩ maũndũ twetĩkanĩrire na mũkũrinũ ũyũ gwĩtwo Reverend Maina, tũkĩrana atĩrĩrĩ akũrinũ nĩ aratakwa na hunjagia nao na ndongoragia kanitha, turutithanagia wĩra wa Ngai hamwe nao. Ngĩmwĩra Maina ndũkananyarare atongoria a akũrinũ, akĩnjĩra nake nĩguo ekĩte. Nĩguo Maina wanjĩrire kana tiguo? Bwana Gĩtahi tamba ũhe ihinda nyambe ndĩkie na mũkũrinũ ũyũ gwĩtwo Reverend Maina, nĩ ũkũmuona thutha-inĩ. Nĩ ndakũririe nĩ ũkũhe atongoria a akũrinũ gĩtĩo, na njĩrire atĩ akũrinũ othe atongoria nĩ amahete gĩtĩo, nĩguo anjokeirie. Ngĩũria Reverend Maina kĩũria gĩa kerĩ, ũkoragwo na mũtumia ũmwe kana atumia erĩ? Akĩnjĩra akoragwo na mũtumia ũmwe. Ndiagĩmwĩtĩkirie biũ, ngĩkiuga nĩ ngũria mũtumia wake. Na rĩrĩa mũtumia wake okire rĩ, Reverend Esther nĩ ndakũririe kana mũndũ ũyũ harĩ kamũndũ mũcindanaga, wanjĩrire atĩa? Rĩu andũ aya marĩkia kũnjĩra ũguo, ngĩkiuga nĩkĩ gĩkũgiria maguta moke igũrũ rĩao, na ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha twamũre mũndũ ũyũ. Ikarai thĩ, Ngai amũrathime. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga wa kerĩ, na nĩ ũndũ wĩ bata mũno, Reverend Maina nĩ mũnabii. Nĩ aigana moyo ũguo? Ndiũ kana andũ mendaga mũnabii wĩna nderu cikinyĩte, no arĩrerie nĩ ũndũ atararĩa irio wega, arĩa irio wega rĩ nderu nĩ cigũka haha. Mũnabii rĩ nĩ twambararĩirio nĩ Ngai wĩtagwo Reverend Maina, na mũnabii amenyekaga nĩ ũndũ wa kũratha maũndũ ma bũrũri na kũratha maũndũ ma kanitha. Mũnabii amenyekaga nĩ kũratha maũndũ ma andũ a ndũire na kũratha maũndũ ma andũ aya angĩ, no ũyũ nĩguo ekĩte. Na rĩu nĩ ngwenda kũmenyeke nĩ andũ othe officially atĩ Ngai nĩ ambararĩtie Reverend Maina na akamũhe kĩheo kĩa ũnabii, na nĩ tũgĩtambũrĩte kanitha-inĩ cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na kuoguo ngĩthoma maandĩko marĩa ngũthoma, ndĩrathoma nĩ tondũ nĩ ndĩrenda tũtĩe maguta marĩa Ngai ekĩrĩte igũrũ rĩa Maina, na ti hĩndĩ maguta megũka, ona gũtuĩka physically nĩ hĩndĩ megũka, no kĩroho maguta mokire igũrũ rĩa Maina tene, na Ngai akĩmwĩra nĩ weũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩaka nyũmba teno atarĩ na maguta. Ndũngĩaka teno, no nginya ũkorwo wĩna maguta. Na Ngai nĩ amũhete rĩtwa gũkũ Kenya, na kũheo rĩtwa nĩ mũĩ kũrĩ andũ matetagĩra rĩtwa rĩao mũno na rĩtimenyekaga, akarĩtetera nginya ũkaigua akiuga nĩ mũranyita ũrĩa ndĩmwĩrire njĩtagwo. Ta rĩu Rigiji ndatwĩrire etagwo atĩa maita merĩ, rĩmwe tu andũ othe rĩu ndĩraigua no Rigiji. Rĩtwa rĩ nĩ Ngai ũheana, na ũngĩona rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ararega rĩnenehe, tiga gũtindĩka, iganĩra. Ũngĩona Ngai nĩ arega rĩtwa rĩnenehe, tiga kũgeria kwĩĩta tũrĩtwa ũgĩka tũvituko, nĩ rĩaregwo. Rĩu rĩ nĩ ngũgĩthoma maandĩko, na ndathoma maandĩko no kũrĩkia ngũrĩkia nĩgetha ngĩnyite ũgeni Reverend Maina kĩgongona-inĩ. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa maandĩko macio. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na introduction ĩyo ndeka, na ndagwetera andũ arĩa maũndũ marĩa twĩkĩte na Maina tũgĩgakinywo hau tũkinyĩte. Na rĩu nĩ ndarũgama haha nĩgetha ndongorie igongona rĩrĩ rĩgũthiĩ ndagĩka cigana ũna mbere itũ. Ĩtĩkĩra mũndũ wothe ũkire haha anyite maguta maya ũgeni, ametĩkĩrĩke ona maheane iheo cia maguta maya. Ta ũrĩa tene ndungata ciaku ciaitĩrĩrio maguta
ciaheagwo iheo cia gucira maguta macio ni twetikira na ni Ngai waheana itikira gukorwo na ithuĩ Mwathani o turia twahoerwo hau mbere na turia ndakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya. Gwenda kwamba guthoma uhoro wa gutia maguta na uthikiririe wega Reverend Maina na andu aria angi na ni njukire na mutumia wakwa Lucy haha ni ndiroria kimugeithie na ithuĩ ma bishop tuonanagia atumia itu tone Jesu augire uguo mu bishop akorwo na mutumia umwe ni uyu wakwa na thikũ ici ni guthukite kuri na bishop mena atumia ingi no kohe na kirikanio kigitonete no giki tuthomaga kiuga mutumia umwe na inyua shirika mutufuate mutige kuingihia wadada tarwa jirani arabehave atenda guo haya rĩu guthoma ibuku rĩa Ndari Numbers 11 verse 24 na gĩtũmi gĩa guthoma ibuku rĩrĩ nĩ tondũ Musa nĩ amũrire andũ njoke thome mũndũ ũngĩ wa mũrire andũ njoke thome wa gatatũ njoke na niĩ ngĩthome ũrĩa ndĩreka ũmũthĩ nĩkĩ kĩratũma thome ũguo tondũ mũndũ ũrĩa ũraitĩrĩrio maguta no nginya ateithie maguta macio harĩ ndũrĩrĩ na harĩ andũ a Ngai na mundu angeitĩrĩrio maguta arege kumateithia. Bwana Yesu asifiwe. Ni aheteirie Ngai wa matu-inĩ ona ni maria ndaitĩrĩirio 1993 ni ndimateithĩtie nginya ũmũthĩ ndiamaconorithirie. Rĩu koguo mundu ndagaconorithie maguta tũrĩa twainĩrwo haha ne bishop niwe Waina ati maguta mateithio. Rĩu rĩ Musa akiuma nja niguo mahandiko marauga Numbers 11:24 ni undu ucio Musa akiuma nja akira andu acio uria Jehova augite. Ngai kuma tene ndendaga kwariria andu othe o ndiraria ndendaga kwariria mundu umwe na ndungimucenjia na nikio turambararia Maina tondu niwe urahana ta araririo mwena uyu mune moigwa Ngai etaneta mucemania kauga mbere ni ngeithi ndamurehera mune moigwa Ngai endaga kwaria na mundu umwe na tutingimugarura na nigwekaga nginya kirikaniro kieru turona akioya mundu akamutuma guku riu ri akiuga akira andu acio ri Jehova augite na akiagicokaniriria athuri amwe ao 70 akimarugamia marigicerie hemeo nake Jehova agikiruka na agikuruka na itu akiaria na Musa akioya roho ria wari thiini wa Musa. Ningwenda kwariria ndungata cia Ngai iria ci haha riria wera mundu akwamure ni roho wake uguka thiini waku niguo katigwo kwa mundu ndamuragwo ni mundu atarenda na mundu ndamuragwo ni mundu mitugo yake utarenda na mundu ni enda gwatuirie no uramwamura tondu no wamurwo wikirwo kiundu na we tuike murogi no wamurwo wikirwo kiundu na we woingihia atumia no wamurwo wambiririe kwihia. Koguo ri Musa arerwo ati roho uria we thiini waku ri koguo mundu uria Ngai eta ni amwikiraga roho angehota kugaira andu angi aingi wa Musa wagairwo andu 70 na tondu wagairwo andu 70 ri kaundu karia kwenda kuga ni ati hari andu eri maregire guteithia maguta macio ona mamuru mandiko mekuga ati agikira roho ucio thiini wa athuri acio 70 riria roho okire iguru riao ri makiratha mohoro roho wari guka andu mamagiria kuratha na tondu Reverend Maina ni anyita Kurino na anyita Kipentekosto na anyita andu angi Mwathani witwa gocwo maguta moka iguru riake na roho woka iguru riake agirirwo ni kwambiriria kuratha arathage na thiomi na akaratha na Gikuyu na akaratha na Githweri na akaratha na Githungu na Reverend Maina riria Ngai ari uri ona ni ambiriria gukuhuthira urathe mundu arathaga na mutumia wake ndukarathe na tuiritu tungi tugukwira Bible ati waigua ruga ri ukiruta kigoti kairitu gakoya gagwika uguo Maina ukue mutumia uyu waigua Ngai ni akuhutia tondu ica ikuhi andu a America ni megugwita kuwa mutumia uyu na ndio ka Reverend Maina uri wathi America athuri tio moragia atumia nio moragia athuri wathi we wiki no ukorio na no ukanjira na noe mundu rume angiurio ndamenyaga gucokia to tutiri menyerete uhoro ucio wa kurio
tumenyerete horo wa kurania riu ungiurio mundu atondorega atorauga atia ndirakwira niwe ndirenda Maina ndugatige mutumia nikio nani tatigaga ndikae kurio mitugo niyo itumaga mundu atetere maguta mari ari namo mitugo ya muturire mitugo itari no cuke na nituguthoma hau mbere tuone riu uria gwathire ri makiratha mohoro na matiacokire gwika uguo ringi no riri andu eri Elidadi na Medadi ni matigirwo kambi hari andu eri maraganire na Musa andu aria mwamuraga andu haha na atongoria andu ri ndukaigua we na problem ona tumundu twiri tutatu ni twaragana nawe ni nomo tamenya ugai roho urutitwo thiini waku kagairwo andu 70 andu eri makauga nie ndiri nawe na roho ni magairwo kinya Joshua ugire haha ni tugwika undu akirwo ni Musa tutigeke undu ni tukire ki mundu wothe utongoragia andu ona aya matongoragia siasa no nginya wiharirie gutigwo ni mundu rimwe na ndwike undu no nginya wiharirie maundu tondu Musa hindire etire andu acio 70 ni hari andu eri metagwo Medadi na Eldadi na ni mandikitwo hamwe na athuri acio angi no matiathire hema-ini roho kire iguru riao mari na kuu makiambiriria kuratha mohoro mena kuu mucii kambe-ini mwanake umwe agitengera akira Musa atiri Eldadi na Medadi ni mararatha mohoro kuu kambe na yani ni dismay na disorder andu aria muciaraga twana twa kiroho no uciare kana wone gathi na ondengi na nduri undu ngika muthoni micwako ucio ona mundu ni aciraga mwana umwe gatwika pastor no umwe gatwika mukora wa gututhumbura maundu mamwe ni biodas riu mundu andu aya eri mathire kurathira kuria mena gutagiriire mwanake agioka akimacuka akira Musa Medadi na Eldadi mena Joshua muru wa Nuni uria wateithagia Musa kuma ari munini akiariria Musa akimwira atire Musa mwathi wakwa ndomande makanie nyonana nao acio ni niguonana nao we ndugathi ni niguonana nao Musa akimucokeria akimwira kayo kuigua wiru ni undu wakwa ni ngienda andu othe a Jehova makorwo mari anabii na ati Jehova amekire roho wake ati tugakenera mundu toyo akigia maguta tutikaigue wiru na alikuwa andu othe na alikuwa akurino othe no matuike ta Maina magie na mugambo tariu Maina angiuga undu kubarako tondu ni ahetwo mugambo na alikuwa andu othe no maheo mugambo ni wabaya kuri mundu ukoragwo ari mugi muno no gutire mundu guthikagiriria nginya no hote gututara uria tuguikara Kenya tuikare wega muno no nwaimirwo mugambo riu nawe ungeigwa na mataro ta macio mundu eraga rigiji mathimarie tathi wari una nona no ndugende guthi mbere nduri ritwa na ndukagia na andu matikaigwa urugi ari ugo to ni leadership ndirario horo wayo umuthi na leadership ya thi na ya kanitha ari handu cihanaine citiganaga twakinya roho-ini na atongoria ingi athi twakinya haria mbere biu makanywa njohi na ithuĩ tukanywa roho riu nikio mundu endaga mutongoria mwega toyo muthuri wa kanitha arikia agathi kuhoya kamukuga atia na koguo Reverend Maina unyuaga cai ona ni nyuaga cai na ndi mutungu ukira ndukanywe njohi ndukana tuconore ati woneke wi handu ati ni gacohio kunyua tondu andu acio waga kunyua ni mekuhingika ni mahingike nywe cai ari handu rathira ha mukaba ngiuga nie ndi kunywa indo icio andu maranyua na ndaingatirwo na ndekire wega ona ndaumire ngithekaga manjire kwenda kabisa kai we muhunjio hana atia ngithibio to manjiraga nyue kacohi kaigana u na nie ndiraigua cai na ndi muhonoku na ngimera ti guthukira ithukagira nda ona ni no nyue na ta andu aria angi na nyine nyimbo njuru no ndi muhonoku na kiu nikio kiugo kia Reverend Maina. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaigua Musa andu eri ni mathuka hari andu 70 riu ni kuga ati mundu ake akumenyera maguta no athuke mundu ekirwo maguta enda kumemenyerera ndakai guthuka reke tuthome mundu wa keri tondu ndeka ciakwa guoyo nini ndikuya nyingi daika eno gwari uhoro wa Samueli tondu ne twe Musa onamura mundu wetagwo Joshua narikirie kutuga mundu mwega
no nĩ amũrire njamba nene mũno ĩtagwo Aaron. Yekĩraga nguo ta ici ndĩrekĩra. Njamba ĩyo nĩ yagĩrire kana nĩ yathũkire? Nĩ yathũkire. Aaron maguta marĩa arĩ namo ndamamenyereire athondekire mũhianano. Na tondũ ena rĩtwa nena influence andũ othe makĩinamĩra mũhianano ũcio. Rĩrĩa maguta moka igũrũ rĩa mũndũ, andũ magwĩtĩkia, andũ makũrũmĩrĩra, no nginya wĩmenyerere mũno ndũkamathondekere mũhianano. Tondũ nĩ magwĩtĩkĩtie. Rĩu metĩkĩtie Aaron mũno, rĩu athondekaga caũ akĩmera Ngai ĩrĩa Musa ahoyaga rĩ nĩno. Atumia maugire oi kai Aaron ni watũteithia i. Ona tũrigagwo Ngai ĩyo ĩkuta ndĩoneka. Kumbe nĩ weno, nĩyo njaũ ĩno. Ndakwĩra mamĩrutĩire nguo. Makĩina nyĩmbo iria cia Misiri cia kũinainia kiuno. Ngai agĩũka akĩmoraga andũ 23,000. Nĩ kũigua ruo. Na nĩ mũndũ ũmwe wake wekire ũguo. Ithuĩ twĩna maguta rekei tũmamenyerere. Na wĩna maguta, ta rĩu nĩwona wĩna maguta. Ũngĩra andũ atĩ ndaigua kamuti gaka kagĩa na hinya wa Ngai. Oya kahuti gaka kamweri. Twarĩra mũrwaru nĩ ekona. Andũ othe megũka kuoya kahuti kau. Nĩ wahĩtithia andũ metĩkia Ngai nĩ kahuti. No matikorio, we nĩwe ũkorio. Koguo Reverend Maina, wĩna influence. Ũmenyerere maguta maya. Ndũkareke mathũke, ndũkareke macambio. Nĩ ndũrĩrĩ na andũ a Ngai. Samueli wa mbere 15 mũhari wa 34. Harĩ ũndũ ugaga atĩ Samueli nĩ amũrire andũ erĩ anene mũno. Nĩ amũrire andũ angĩ no matianenehire. Ti andũ othe manenehaga. Mũndũ nĩ amũraga andũ amwe makaneneha, amwe makarega. Ti othe manenehire. Samueli amũrire andũ erĩ, Saũlũ na David. Saũlũ agĩthũka. Na ũngĩthoma Samueli ũyũ wa mbere 15:34. Ĩrauga rĩrĩa Saũlũ athũkire, Ngai augire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrirĩte mũno ndathurire Saũlũ nĩkĩ. Koguo thĩna ndwarĩ maguta, thĩna ndwarĩ mwĩto, thĩna warĩ ũ? Saũlũ nĩwe warĩ thĩna. Tarekei tũthome hau, tarekei tũhingũre hau. 1 Samuel 15:34. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu. Samueli agĩcoka agĩthiĩ Rama, no Saũlũ akĩambata mũciĩ gwake Gibea, itũũra rĩake. Nginya mũthenya ũrĩa Samueli akuire, ndathire kuona Saũlũ rĩngĩ. Ona gwatuĩka Samueli nĩ amũcakayagĩra mũno akĩmũhoyagĩra. Nake Jehova akĩigua kĩeha nĩ ũndũ nĩ atuĩte Saũlũ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Koguo mũndũ no aheo ũnene, ũtongoria, mũndũ no aheo ũtongoria wa kanitha, no conduct yake, mĩtugo yake ĩtũma Ngai auge I regret. Ũngĩthoma gĩthũngũ kiugaga I regret. Reverend Maina, ndũkanatũme Ngai auge I regret. Tarora ũrĩa ũcokanĩrĩirie andũ aingĩ haha anene thĩinĩ wa Ngai. Andũ othe abata na andũ arĩa maratuona me mũciĩ nĩ aingĩ mũno. Ndũkanareke ma regret. Mũico uga Jesu rĩrĩa amũririe andũ rĩ, nĩgetha ngĩcoke njarie ndeto igĩrĩ ithatũ cia Maina ngĩmwamũre rĩ. Jesu thĩinĩ wa Mariko 3 mũhari wa 13 augĩte atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamwamũrire inyuothe. Harĩ kĩamũro gĩekirwo nĩ Jesu ta gĩkĩ twĩna kĩo mũthĩ. Akĩrĩ na nguo ta ĩno yakwa no ciarĩ iria cia gũtumwo na manyoya ma mbũri. Na nĩkĩo yatumĩtwo wega mũno nĩ atumia nginya rĩrĩa ambirwo mũtharaba-inĩ, thigari cikĩgayana cigĩikia kura nĩ ũrĩa yarĩ nguo ya bata. Ĩyo ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai ũtiĩ kwĩhumba ofio. Nĩ mahĩtia mũno kuona Reverend Maina ena t-shirt na mĩwani aigĩrĩire haha na kĩnyatha. Okay, nĩ wega gwĩka ũguo ta mũndũrũme nĩgetha nda nayo ĩkĩhĩa nĩ riũa to ĩgĩtindaga ĩhumbĩrĩtwo. No Maina ndeto icio nĩ ciathira. Na nderutire Mombatha niĩ ndĩgũthi Mombatha ndauga ndeno nĩ humbĩre mĩaka mĩingĩ na mũgongo ũyũ ndwĩgĩtagwo ta riũa ndaingĩra maĩ-inĩ. Ndĩ maĩ-inĩ ngĩtubĩra rĩ, ngĩonagio nĩ kamũndũ kangĩke hau gũcoka na thutha gũthiĩ na mbere kũingĩra maĩ-inĩ kuma. Ndauma ndehura cumbĩ rĩ, ngĩona raini yarĩtwo harĩa mũthanga-inĩ, raini nene ũguo. Ngĩũria mũndũ warĩ hau atĩrĩrĩ, kaĩ kanjũyũkire kana nĩkĩ kũrĩa kwarĩtwo raini? Akĩnjĩra nĩwe metereire umĩre ũmahoere. Nĩkĩo raini ĩyo yarĩtwo hau na ĩrathiĩ na mbere na kũneneha. Rĩu ndoririe mũndũ ũcio rĩu rĩ, Mombatha gũtirĩ mũtitũ, nĩ mũthanga. Ngũcenjeria guoko na ndamahoeire nda ĩmũrĩkĩte mbere.
Leo Maina ndugeke mahiti ata macio ndekire korwo ni kwari kamera hindi iyo andu mangeugire no nio style ole Mark Bishop ru marekira matekumenya nyitirwo off guard ruine ndio no wokire akiona nde maine akiambiriria kwira andu kai muhoerwo Bishop ni we oria reke arikie gutubira okia mahoere magikiara raini leo nawe hari nguo tagekira ringi na ndukaigue kieha tigana nacio ona ne ndatigire gwikira nguo iria cia mifuko guku leo hari indo tangekira Maina mutumia aku hari gathikati atangekira ni aciugira kwa heri hari indo tangekira leo Maina na ndukaigue we na thina ni kiamuro na leo ndienguga atia no Jesu amurado ne augire atiriri nini ndamwamurire inyuothe no mwe wanyu ni shaitani tamenya Jesu ne amurire mundu na agituika shaitani niguo augire kana tiguo augire I have ordained you Reke thome tondu wega guthoma maandiko maya tondu ndiga mathoma ringi Maina akiamurwo no ndi mathomire mundu ungi akiamurwo John 6 verse 70 niguo Jesu augire atiriri John 6 muhari wa 70 augire hindi yo Jesu akimacokeria akimera atiri githete tini nde muthurite muri 12 no mwe wanyu ni daimono Jesu athurire mundu agituika daimono riu koguo mundu no ekirwo maguta mathaka muno mahiu no a decide gutuika daimono na hikio ndirario horo uyu na koguo hari maundu matatu gwenda kwaria ha itanathoma riu Timothy ya 3 iria ngurikia nayo gwenda kuga atiriri maguta nigetha magie na hinya mendaga number 1 kuheo gitio ni uria wekirwo maguta macio number 2 mundu uria uratungatirwo ni maguta macio ashiriki akanitha eno muhe maguta maya gitio mutikamanegenie mutikamurehere kesi tareke nyone ashirika akanitha eno meko mweko tamuruga mai kai mutagambaga hanini muiguike aria muri we tarora ashirika mekerire ngocia hanaina hau haya leke inde mwire ni ngehunjia ne ndiraria ndeto nini cia siasa tondu andu amaikarite haha mundu amenyaga ni arerwo atongoria andu ni kugiririo ni andu kana ki David riri atumia maugire David yo agitagire 10 Saul agitagire ne andu mamenyire David ri maguta meguthama maguta mathi magutongoria andu kuria siasa mamenyagwo ni mathama na mugambo no ti to mundu twakubanga hari to mundu tungi twakubangwo ndakinya uguo mugambe ni mwaigua tito ndiroga mundu toyo uraugiririo ofio o handu angithio na ngithi kugura kindu maguta mamenyekaga uguo mathi na mamaitore matikimenyekaga uguo Reverend Maina maito mamenyekaga waringa kiama wona mundu wina thina wa muhoero haiya kaya hona kugo Reverend Maina ni ari haya waugo ndu hinge haiya kai ena maguta riu maito ti makugiririo no maya maikarite haha thi ni makoga nikio rona imwana hare ni ciramenya uria gwikagwo icio cikunyitete ngari yakwa haria icio nikio orire githeka tondu ciramenya uria gwikagwo munene ni kugamba andu othe makamenya maguta menako riu maku ni mamwana uyu witu koguo Reverend Maina ndirari uguo nigetha ndugatuike mu siasa twagithie siasa-ini ithuothe ri no gutongoria bururi no kahoera andu acio siasa reke tuhunjie Maina no igua gokenda gutuika na guku guthii hau heriji please rugama uguo ukamuhoyagira akona mundu riri ario ni kiongo ni undu wa andu mathina ma nduri akona handu akihura gathimu auge atiriri Reverend Maina mundirikane mahoya-ini ndi hatikaine no riu ithuothe twatuika ri no kuhoera ungi no tuneganire ithuothe riu ri ngukenda guthoma Timothy wa mbere 3 ndikie nayo tondu ndikwenda kuiga muthuri uyu muno ona ndarakena nini kwaria muno arenda turikie nigetha maundu makiagirire uhoro uyu niguo wa kwihokeka iyo ni 1 Timothy chapter 3 ate mundu wothe angiririria gutuika murori wa maundu ma kanithari mundu ucio neririria wira wa bata thiini wa kirikaniro kigima Reverend Maina wira uria witagwo wa bata ni wa bishop murori wa maundu ma kanitha koguo ashirika acio ndona muoya guoko na iguru wega mukaririkana ni turehe maguta iguru ria Maina
no ndanatuĩka maguta macio ma mũtua ndagĩtarĩ. Koguo ciũria cia ndagĩtarĩ mũgatwarĩra ndagĩtarĩ. Atumia arĩa megũkua nini mwoka kuona Maina mũkamuonera maũndũ marĩa twamwamũrĩire, mũtikamuonere maũndũ mangĩ. Ati Reverend Maina harĩ kĩũndũ ndĩraigua mwĩrĩ ũguo gũthithimũkwo, macio nĩ ndagĩtarĩ, ti Reverend Maina. Macio mũtikarehe Maina. Wakorwo wĩna cira utigana na Maina. Maina tutinayo amũra wakiri wa kũrĩa thĩ, twamũra wakiri wa maũndũ ma Ngai. Na andũ nĩ mathũkĩtie ahunjia nĩ kũmera maũndũ marĩa matarĩ mo. Mũhunjia agoka akerwo ndeto iria citarĩ cio nginya akagĩa na thĩna. Mũhunjia agetwo akahoera igongona rĩna njohi agathũkio, na tutiamwamũrĩte rathime njohi. Njohi ndĩrathimagwo Maina. Twakwamũrĩte ũtungatĩre maũndũ ma kanitha. Rĩu rĩ mũrori ũcio wa maũndũ ma kanitha no nginya akorwo atarĩ na ũcuke, na ĩkĩo ndaria maũndũ macio mothe. Na mũndũ angĩgĩa na ũcuke, aciriki ake mangĩkorwo matiratĩa maguta marĩa arĩ namo. Ona niĩ nĩgetha njĩtwo haha nyamũre Reverend Maina, nĩ andũ arĩa hunjagĩria marĩtie wega wakwa, makauga ũrĩa ndĩmateithĩtie, makauga ũrĩa ndĩmahunjĩirie. Reverend Maina akaigua, akauga na ingĩenda maguta ta macio. Rĩu koguo na inyuĩ aciriki a Maina mũtikamũgũithie, tĩai maguta maya. Na arĩa mamũkuhĩrĩria, nũĩ tũciarĩtwo no atumia gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, na atumia othe a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ marĩ kasoro, gũtirĩ othe perfect. Ona Solomon nĩ augire harĩ atumia 1000 ndionire ona ũmwe mũkinyanĩru, no harĩ arũme 1000 ndonire ũmwe. Koguo thĩinĩ wa men ũngĩtara 1000 men nĩ kamwe tu gakoragwo karĩ perfect, na tiraikĩre akorwo nĩ mũthuri waku kau kamwe, na tiraikĩre akorwo na arĩa mũkĩrĩ na mũtumia ndakĩagaga kasoro, nĩguo Biblia yugĩte. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkwĩrĩrie Maina wone ta rĩu harĩ mũndũ wakwĩrĩirie mũndũ wa Ngai agĩkĩona nĩ arĩa mũno, akĩona irio iria arĩa no cirĩo nĩ andũ atatũ. Magĩkiuma hau nja makĩrana atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe mũrũ wa Ngai, irio icio ciothe anina. Macoka makiuga haya nĩ kwarehwo ndibei, reke tuone. Ndibei ĩrĩa Jesũ aigĩirwo na kĩbũyũ rĩ ndagaire mũndũ amenyũire harĩ wiki. Nginya andũ makiuga ai ũyũ ti mũrũ wa Ngai, ĩno rĩ nĩ nyamũ ĩ thĩinĩ wake. Rĩu nĩ kuga atĩ Jesũ nĩ arĩ na ka weakness kau ga kũrĩa, tondũ aciarĩtwo nĩ andũ a Juda arĩa marĩaga mbũri ng'ima marĩki. Na rĩu oka gũkũ akorire ndeo nĩyo arĩ nayo, nĩkĩo etirwo Graton na agĩtwo Wine Bibira. Anyuire indo ciothe, arĩkire indo ciothe, na ona nĩ ũndũ wa kĩhiko ndethambire moko. Ithe mũtiraririkana icio nĩ tũ weakness twa mũhunjia, na andũ maugire ũyũ tu Ngai. Nake arĩa mũgũkuhĩrĩria Reverend, ona ũngĩona kĩ ũkamenya ũguo nĩguo tũhana. Mũndũ ndagaga ka weakness gake. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu no ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, Reverend Maina harĩ qualification ciandĩkĩtwo hau, na nĩ ngũria ũcithomage o hĩndĩ. Wanina mĩeri 3 ũgacokera 1 Timothy 3 ũkarora kana nĩ umire nja ya ũhoro. To haugĩte akorwo arĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe, na nĩ ngĩrĩkirie hau. Akorwo arĩ mũhoreri, na nĩ tũkuonete. Ona nĩ tuona wacogothwo tũkarora ritho kana nĩ ũkũrehe mwaki. Nĩ oĩ kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Mũndũ mũtĩĩku, na nĩguo nĩ mũtĩĩku, ĩyo nĩ bishop. Mũndũ ũnyitaga andũ ũgeni, na nĩkĩo haha twarĩkia nĩ tũkũrora kana nĩ ũgũtũhe irio nĩgetha tũkĩmenye kweri ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa tũretheirwo nĩ Ngai. Ũngĩhota kũrutana maũndũ na ndagakorwo arĩ mũrĩu, na nĩ njũĩ ndũkĩnyuaga, no kũnyuaga. Rĩu thikũ ici nĩ kũũru mũno harĩa ahunjia maranyua thutha wa kũhunjia, nĩ kũng'ara aganyua. Tarĩu tũgwĩta ahunjia nene harĩa Mũrang'a maumĩte Amerika, ngahũrĩrwo thimũ ngerwo we aya ngati ahunjia mahunjirie makĩhũĩra arwaru, marĩkia mũndũ ũcio aikara thĩ augire atĩrĩrĩ, I want the big beer, njohi ĩrĩa nene. Akĩũria akiuga bibi, akĩrwo ndũrĩ mũhonoku, akiuga no I'm thirsty. Rĩu ona matiarekirwo mahunjie gĩa kerĩ. Rĩu nawe waigua wanyota, ndanda ĩno kareke kũhe kĩndũ nginyua kĩrũrũ mũno nĩ Coca-Cola. No njohi Maina ndũkanyue. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga gũkũ Kenya mũndũ mũirũ anyua njohi aina nyĩmbo njũru, na thogu manyua njohi nyona nĩ kũhingana mahinganaga. Rĩu Maina ndũkanyue.
na ndira mucokerithio guo tondu mundu aingira ndege anyitagwo geni ni tuiritu twega muno tukamwira I have different sets of wine mheshimiwa. Tariu hari mundu wetirie na ndaikarite hau ndanyonete ndaikarite Cornelia na tondu ngimwe ni ndugatari ngikiona ni etia ngimwira excuse me bwana asifiwe no ngamenya mundu ucio gure we I told you water what have you brought gakigali kumwona bata ya water na ningekera we water so tondu urethie kundu taku ndukae kuhingicirwo no nginya ndaka kurwari muriu kana ari wa ngui ni kunegenania na andu nginya ugakorwo handu unyitete mundu macati bishop ndagirwo ni kuhana uguo na kio njitagwo muthuri wa kanitha tondu ndeciragia uria kunyitana macati ngiona ni akira ngiuga ni kweli ni erodoria tondu agirirwo arute murera tuinaine guku no ndarutire nawe we mutongoria ni akiraga ona igwe cienduru ugathii ugakoma tare ndi atumia maririe ndeto ciakwa na kugwitu mucii ngithii ngira mami witu nie ona no ndigana na kuhunjia nyambe nyonane na andu akinjira wonane na andu ngimwira nyonane nao ndicoka thii kuhunjia rita mami akonjuria riu ri kae ri atia wiguite ngimwira nyina ngania maraikarite thi makaria marauga akinjira Harrison kae ukwambiriria guthikiriria atumia ni ukuhunjia ngimuria matithikagiririo akenja bathikiriria ndukuhunjia tathio hunjie wona nio meguka kuhoerwo na riria ndahunjirie nio mabangite raini hau makinjira nduragwo ni haha njiguaga haha riu kuma hindi iyo ndiathikiriria atumia ringi nawe ndugathikiririe na andu mebiri kwaria ndukohe andu ati matikari tariu kiungano ta giki no gukwario ndukanegene leke andu marie ngai akimaire kanua urakamatunya kanua na maheirwo reke marie na mundu tari wa bara na nikio ndorire mutumia waku kana ni munyuaga hi nigetha amenye uri uhana madam akinjirie nduri wa mugutha na tugigicokia ngatho muno tondu andu aingi ni mahuraga atumia kiroko no mathi na guku tauni mageta atumia dear brothers and sisters na ni marumitie mutumia haya ikawa na mundu tari thutia mbeca no igwa besho kareka ciuke besha ni guoyo uria twenjaga ng'ondu na ithuĩ tumete gũkũ gũkoragwo na mbũri rĩ mbũri ndĩenjagwo maita maingĩ enjagwo once ũgatigana nayo maina ũiganĩre guoya ũngĩenja mbũri mũno nĩ ũgũtema nyama ũkaiganĩra na guoya na iria ciaga kũruta ũkamenya nĩ kũrĩa citarĩte ndũgacihũre mĩgongo ndũgaciĩre mũkwe ndũkaingĩre gũkũ ũtarutĩte bishop aiganagĩra kĩrĩa kĩarehwo kĩarutwo tondu ni kiriganite na irio iria cihete ne kauga ati no nginya korwo ahotete gwatha mucii wake wega na ati ciana ciake ni cimwathikagira na gitio na maundu macio mothe ni twikuritie mundu angikorwo ndangihota gwatha mucii wake ri angihota ati kumenyerera kanitha wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kiu nikio kiugo kia mwathani na ingienda kuga ndungata iria ingi muri guku munyite ndungata eno ugeni mumionie njira iria tugeraga mumunyite ugeni mumuonie uria twikaga nigetha nake atuike mundu munene mundu guteithia ritwa ria Jesu utegutuma kanitha wa Ngai uhurwo guku thi na riu ri ngwenda tuinamia maitho maitu tuhoe ni undu wa kiugo kiu mwathani tugucokeria ngatho ni ndahunjia kiugo kiu na njira nguhi ndakuria urathime Maina na mutumia wake Reverend nigetha kuma umuthi manenehe o tore wanenehirie ritwa ria Ibrahimu nginya umuthi ni turi kubetaga muneneherie ritwa na riu ri kiamuro giake ni giukitwo ni atongoria a bururi na gigoko ni atongoria makanitha ni kuga macio nimo maguta mari ari namo ni ndamuhoera to ni gukorwo ri iguru muno ndakae kugwa ni ndamuhoera to ni gukorwo ri iguru muno ndakae gutuguga ritwa ria kumwathani rigocwo thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya leke tukihurira Jesu rohe ni undu wa maundu macio ndaria na riu ni ngwenda gukia kanya gaka Reverend Maina tondu ni ndambiriria process yaku ya gukwamura ni ngwenda kuya kanya gaka gukwira ati ni ngukorwo na mundu mwe kana eri mekwaria na ndirona mundu mwe tu nowe gugutetera
nä heo må ndå å ngä å mwe gå gå tetera aya angä othe wanyita må kwanjå nä guo gå twä kä ra må tongoria wa bå rå ri atå geithie nä guo gå twä tä ra acio angä å mere rä u geithaniai tuone å rä a å rä taga andå tuone kana wä na matharau kana nä å ramenya kwaria rä u tå gå kwamå ra mbere na andå aya angä othe mekwaria wamå rwo nä getha mone nä twagä a na bishofu ithe tiguo rä u rä koguo ihinda rä rä ingĩenda tũrũgamie andũ arĩa megwĩtwo family members mwĩkũ andũ a family ya Maina tambai mũrũgame andũ a family ya Maina mũtikarũgame family ya mũtumia mwambe mũrũgame family ya mũthuri mwĩkũ ukai thabarĩ nĩ yambĩrĩria ukai tũrenda kuona andũ anyu na tuone kana nĩ supportagwo mũciĩ ũguo nĩguo kiũgano gĩkagwo tuone support yaku ya mũciĩ hana atĩa tondũ mũciĩ nĩkuo kumaga kĩ ate wega umaga ku nä rä å cio nä guo wega acio nä andå akuma må ndå wa Ngai nä wega må no thiä harä a